Mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ, itũũra-inĩ rĩa Mwero Malia kaunti-inĩ ya Meru, andũ atano nĩ moragirwo gũkĩrĩkana matharĩkĩirwo nĩ arĩithia a ngamĩra kuma kaunti ĩrigainie ya Isiolo. Gĩko kĩrĩa kĩonekanire kĩrĩ gĩa kwĩrĩhanĩria thutha wa arĩmi kuma kaunti ya Meru kũraga ngamĩra 10 iria ciaingĩrĩte mĩgũnda-inĩ yao. Tarehe 18 Jumatatu ndio kukawa na mashambulizi ambao watu tano waliwawa. Na hizo kesi zote tunafuatilia. Tumeagiza idara zetu za usalama zihakikishe kwamba wale ambao wamehusika wanakabiliwa na sheria vilivyo. Itemi-inĩ rĩa gũcokia ũgitĩri mũhaka-inĩ ũyũ, rũhonge rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ rwambĩkĩte mĩbango ya kwambĩrĩria kambĩ ya maabitha a GSU mũhaka-inĩ ũyũ, mĩhang'o ya gwethana na arĩa matabanirie njũragano ici ĩgĩthiĩ na mbere. Sababu ya mpaka ile yetu na Samburu tuta engage, recruit na kuvet National Police Reserve kuangalia pande hiyo wao laini yetu ya kwanza wakishirikiana na polisi wetu kuhakikisha usalama pande ile. Pande ingine ya Meru pia tuta recruit National Police Reserve hiyo wasaidiane na polisi kuweka usalama. Na pia kwa sababu ya hii tension ambayo iko pande ile, tumesema tutakuwa na one formed unit ya GSU hiyo sehemu ambayo inaitwa Rambwa. GSU hapo kulinda hiyo sehemu ili tusiwe na watu wanavuka na mifugo na wengine kuingia pande ingine kuleta uhasama ama kuleta ukosefu wa usalama. Hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri kuma kaunti ya Meru na Isiolo, mwandĩki ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Wilson Njenga nĩanĩrĩire mũtaratara wa gũthũrima na kuoya maabitha arĩa mekwĩhokerwo gũcokia thayũ mũhaka-inĩ ũcio nĩ wambĩrĩirie. Sema tutakuwa na one formed unit ya GSU hiyo sehemu ambayo inaitwa Rambwa. GSU hapo kulinda hiyo sehemu ili tusiwe na watu wanavuka na mifugo na wengine kuingia pande ingine kuleta uhasama ama kuleta ukosefu wa usalama. Zungumza na tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kwenda mbele kuna usalama wa kutosha katika sehemu hiyo ya mpaka wetu na Isiolo. Aikari na ateti kuma kaunti cierĩ makĩheo mũkana wa gũcogera haro na kuoya watho moko-inĩ mao. Tunahimiza wewe ukikosewa, iko njia ambao kwa mujibu ya sheria imewekwa. Ile tumeagiza idara zetu za usalama hapa ni kwamba lazima wale walihusika kwa kukatakata hizo mifugo na wale wamehusika kwa mauaji lazima wasakwe, wakamatwe na washtakiwe. Naingia viongozi kufanya incitement, wanataka kuchukua nafasi hii ili kujitafutia kura, ile siasa za pesa nane zile. Pia hakuna mtu ataruhusiwa kuincite watu kinyume ya sheria, hatua itachukuliwa. Kurerĩkana MCA wodi-inĩ ya Athwana ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Meru Victor Kariithi nĩ ũmwe wa arĩa marakuruhania na njũragano ici, ũkĩrĩkana nĩ acogeire arĩmi moe watho moko-inĩ mao. Makĩria ma andũ 12 makĩũrwo nĩ mĩoyo yao kuma rĩrĩa ngucanio ici ciambĩrĩirie mweri-inĩ wa kerĩ.